Karibu sana thĩinĩ wa YouTube channel ĩno yakwa, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka. Angĩkorwo wĩ mũgeni, kindly make sure nĩ wa subscribe, nĩ wa like, ũcoke ũ turn on notification bell, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe nda post video njerũ ũkamenyithagio wĩ wa mbere. Angĩkorwo ũkoretwo gũkũ na ndũrĩ wa subscribe, kindly ũmũthĩ ũ make sure nĩ wa subscribe, na onawe ũ like na ũ share video ĩno kũrĩ andũ.